Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Tabarĩra nĩ ya Rĩkiuma Ngoinĩ, no tũragĩthiĩ na mbere na rĩu tũingĩre thĩinĩ wa ikĩrĩka ritũ rĩa gatatũ na rĩa mũthia. Na haha tũgĩkorwo tũkĩrora maũndũ magĩtiganĩte, tũkarora mbeũ njĩthĩ na ũtongoria, tũkarora kanitha na ũtongoria. Na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũkĩingĩra thĩinĩ wa ndereti ya mbeũ njĩthĩ na kwĩyaka. Tũkĩmenye mbeũ njĩthĩ rĩ, nĩ makoretwo magakorwo makiuhwo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ nĩ ateti. O mũteti arũgama ũraigua mbeũ njĩthĩ. Wathiĩ arĩa maraheana ibandĩko kũrĩa mĩtaa-inĩ no mbeũ njĩthĩ. Tũmenye hihi rĩ, itemi rĩa mbeũ njĩthĩ nĩ rĩrĩkũ thĩinĩ wa ũtongoria? Arĩa maraingĩra thĩinĩ wa ũtongoria tũmenye itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ? Arĩa nao maraikia kura tũmenye itemi rĩao nĩ rĩrĩkũ? Na mũno makĩria gwĩ kĩũria ngoragwo ngĩkĩyũria, ĩ mbeũ njĩthĩ nũ? Tondũ kũrĩ na angĩ ona makĩhikanirie onao no mbeũ njĩthĩ, ngĩenda kũmenya kana nĩ ũhoro wa ma. Kĩu nĩ kĩũria tũgũkorwo tũgĩthathaũrĩrwo mũno makĩria nĩ mũtarani Benson Kamau mũthenya wa ũmũthĩ, agĩtwĩre mbeũ njĩthĩ nũ na itemi rĩake thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri na maũndũ matiganĩte rĩ, na oho rĩ, ũbatiĩ kwĩyaka atĩa nĩgetha tũtige kuga atĩrĩrĩ, o hĩndĩ o hĩndĩ hĩndĩ ũteti rĩ, mbeũ njĩthĩ no gũthiĩ na mbere marathiĩ na mbere gũkorwo makĩhũthĩrwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Koguo wĩkĩre gĩtĩ wega na ũgĩtũhe maitho ũndũ ũmwe na matũ maku. Ciũria ciaku rĩ, nacio ũgũtũma kũrĩ namba itũ nĩ 0 7 9 7 6 7 7 6 7 kũrĩa gwa Facebook nĩ Wega TV KE, naguo mũtambo-inĩ witũ wa Twitter nĩ @WegaTV. Karibu sana mũtongoria. Asante sana. Ĩĩ wĩigue wĩ mũciĩ. Thengiũ mũno. Na nĩtũkenete mũno makĩria nĩ gũgwĩta. Ah, ndakena Na mũno. ũgakĩrĩkia ũkĩroka tene mũno makĩria. Karibu sana. Thank you very much. Ĩĩ. Otoga njĩtagwo Benson Ndũng'ũ Kamau na gũciarwo nĩ kũrĩa Nyandarũa. Nĩguo. Ah, ngagĩthomera Thĩka. Ah, ngagĩtuĩka mũikari wa Kiambu. Tondũ ona mũkabi ndagĩtũraga harĩa akiumĩrĩire. Nĩguo. Nĩ wahutia topic njega mũno ĩrĩa twĩnayo mũthenya wa ũmũthĩ. Na nĩ wega tũrore yuthi na tũmĩmũrĩke na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Tondũ njogu ĩngĩũĩ bata wa mũguongo wayo, ndĩngĩkaũhũrithia mĩtĩ. Na ithuĩ a yuthi tũngĩmenya namba itũ na ũingĩ witũ, ndakwĩra tũtingĩhũthĩrwo ũru. Nĩguo. Nĩ wega mũno makĩria, he kaũndũ wangenia na wanjikĩria mbũgũ, na njũĩ nĩ ngũmĩhũthagĩra, nĩ ngũmĩhũthangĩra kũndũ gũtiganĩte, atĩ njogu yamenya bata wa mũguongo wayo ndĩkũhũrithangia mĩtĩ. Ndĩngĩhũrithia mĩtĩ. Nĩ hega mũno makĩria. Tamba ũtwĩre atĩrĩrĩ, tũkoretwo tũkĩrwo mbeũ njĩthĩ, mbeũ njĩthĩ, mbeũ njĩthĩ. Mbeũ njĩthĩ nũ? Mbeũ njĩthĩ nũ? Gatiba gaitũ nĩ kaugĩte wega mũno. 35 and below. 35 and below nĩ kuga atĩrĩrĩ, ũyũ nĩ mũndũ wothe wĩ thĩ wa mĩaka 35. Nĩ ũndũ wa maitũ ũrĩa ũtangĩkerwo Kĩngeretha. Nĩguo. Twarie Gĩkũyũ gĩtaũku 35 gũcoka na thĩ. Nĩguo. Ũcio nĩwe mũyuthi kũringana na gatiba gaitũ ga Kenya. Na e mũyuthi rĩ, aya nĩ ayuthi matukanĩte. Tondũ hena mũndũ ũhikanĩtie, no mũyuthi bado. Nĩguo. Tũtingiuga ti mũyuthi tondũ nĩ ahikanĩtie, ona kana ũyũ mũhiku. Na bado no ũkore atĩrĩrĩ, ena mwana no ti mũhiku. No mũyuthi. No mũyuthi. Ũcio no mũyuthi. Nĩ hega mũno makĩria ũtheretie ũguo, tondũ kaingĩ na kaingĩ nyonaga ona mũndũ wa mĩaka 22 rĩ, agĩa mũciĩ rĩ, agetenga na ayuthi. Ona rĩrĩa gwatuĩka kwĩna mbeca kana kĩgĩna rĩu ta kĩa Uwezo rĩ, ũgakoraga andũ aya nginya matitindagĩra nakĩo. Tondũ matuĩkire athuri na atumia na rĩu ona ũhoro wa Uwezo rĩ, ũgakoraga mbeca icio ona cicokagio. Rĩu ta kũrĩa kwanyu Nyandarũa ndanaigua mbeca cioetwo mbĩgĩga igacokio thĩinĩ wa treasury ya bũrũri. Ũgwĩciria ayuthi aya rĩ, nĩ makoragwo mateyũĩ na matekwĩmenya, na mũndũ abatiĩ gũkorwo akĩmenya atĩa na gwĩtambũra na njĩra ĩhana atĩa? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩu gĩaku. Mũyuthi ũyũ tondũ mbia nĩ ciaheanwo, hena kĩndũ kĩmwe gĩkoragwo kĩho na thĩna ũkoragwo wĩho. Ũngĩnengerwo kĩgĩna ũmũthĩ ũke ũhe kwĩ yuthi niĩ ndĩ mũyuthi rĩ, nĩ ũbatiĩ ũhe notice atĩrĩrĩ, atĩ kĩgĩna kĩanyu nĩ kiumĩte, ũkai mũgĩre. Niĩ ndirĩ ndaigua mũndũ ũkĩte gũtara yuthi atĩrĩrĩ, ta rĩu kuge kwĩna Uwezo Fund. Oke ere yuthi haha hena Uwezo Fund nĩ ĩheanĩtwo, apply. Nĩguo. Niĩ ndirĩ ndaigua karũgano ta kau. Ndirĩ ndaigua ona ateti arĩa maroka gũtwĩra atĩrĩrĩ, nĩ ngateithia mbeũ njĩthĩ kuona tenda iria citengetwo cia mbeũ njĩthĩ. Ndirĩ ndaigua. Na akorwo hena o mekĩte ũguo, nĩ anini mũno. Rĩu ngakĩrigwo atĩrĩrĩ, mbeũ njĩthĩ ma na nĩguo ĩkĩrĩ nyingĩ rĩ, ũngĩrora twĩ 75.1%. That is 35 million point something, point, point seven, 35.7 million. Nĩguo. Ĩyo nĩ namba nene mũno. In fact youth ũmũthĩ ũyũ tũngĩikara thĩ ũguo tuge atĩrĩrĩ, tũtigũthikĩrĩrio nao, tũkũheng'ania. Ĩna tuge atĩ nĩ twanengera Kamau nĩwe mũnene wa youth. Acoke oke atũrehere mũndũ ũcio haha kwa media wega, atwĩre atĩrĩrĩ, ũyũ mũndũ tũmũthikĩrie agenda ciake, tũrore history yake thutha ũrĩa ĩhana. Youth nĩ iganĩte kũhe mũtongoria ũmwe gĩtĩ. Ayuthi me wika Peke yake. Marũgamĩte ũguo. Ona ũngĩka mathabu macio ma statistics wega rĩ, nĩ ũkuona youth ĩna kura njiganu cia kũhe mũndũ ũrĩa wagĩrĩire gũtongoria bũrũri. Ĩĩ, tondũ ta rĩu ndona kũringana na census ya 2019, 2019 nĩ atĩ kwarĩ na andũ arĩa harĩa tuge yuthi nĩ 35 and below. 35 and below, nginya 18 years, that 18 to 35 hau. Andũ acio Arĩa mangĩikia kura marĩ mirioni 35.7, na gĩkĩ nĩ gĩcunjĩ gĩa 75.9%, kuga atĩ ĩno ona harĩa tũkiuga 50 plus 1 no magĩkorwo makĩingĩra Tũrauna rũcinĩ. Rũcinĩ tene, na mũgakorwo mũkiuga rĩu rĩ, tenda citũ twĩ ta youth rĩ, nĩ tũrĩcionaga. Uwezo Fund itũ rĩ, nĩ tũrĩmĩonaga. Kĩrĩa gĩatengwo gitũ rĩ, nĩ tũrĩkĩona, nĩ tũrĩkĩonaga. No thaa ici twathiĩ na mbere na kuga atĩ tũgũbuata wind, tũgũbuata rũhuho ũrĩa rũrathiĩ, tũgũtũra tũrĩraga tugaga atĩ gitũ gĩkũ tũtikanakĩona. Na ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtheria nĩ atĩrĩrĩ, tũtirĩ haha kũhoera mũndũ kura, tũtirĩ haha kũhũra mũndũ nĩ siasa, twĩ haha mbeũ njĩthĩ imenye. Na nĩho njugire kĩambĩrĩria atĩ korwo njogu yamenya bata wa mũgongo wayo, ma ndĩngĩkaũhũrithia mĩtĩ. Tondũ rĩu rĩrĩa niĩ ndĩ mũyuthi rĩ, ndagĩrwo nĩ mũndũ thiĩ ngaikie mahiga, ũyũ nĩ mũkĩra wa Kasarani, thiĩ ngaikie mahiga Roysambu, ingĩcemania na rithathi rĩ, na ndĩna twana twakwa rĩ, ndatũtiga kũ? Yeah? Nĩ tuorĩra. Nĩ tuorĩra. Mũtumia nake gũthiĩ kũ? Nĩ orĩra. Ũguo mũyuthi angĩmenya hinya ũrĩa enaguo na kura yake, Kenya yagarũrũka. Kenya nĩ yacenjia. Nĩ twacenjia, tũtingĩkarĩra rĩngĩ gũikabang'ania, acha. Ĩĩ. Aya, tũrĩ haha kura rĩ, atongoria mbeũ njĩthĩ nĩ marũgamĩte mũno, na he kĩũria ndĩyũragia. Tũkoretwo tũkĩrwo rũciũ, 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 rũciũ rũrũ rĩ, karũgakĩa rĩ? Ona kĩũria gĩakwa njũragia ta kĩu, gũgakĩa rĩ? Tondũ niĩ kuma ndĩ mũnini rĩ, tene kana hĩndĩ twaheagwo njanjo ya polio, ndĩ kahĩĩ kanini kana ga standard 1 2, tweragwo atĩrĩrĩ, mũnyue ndawa ĩno ĩ, nĩ inyuĩ atongoria arũ A rũciũ. Nĩ ndeciragia gũgũkĩa nduĩke mũtongoria. No no wetereire. Ndagĩkĩre ngĩkĩmenya nĩ itĩna, o ũrĩa gĩkĩgwa gĩgĩkũraga na marũngo, o kĩndũ o kĩndũ nĩ kĩrĩ ihinda rĩakĩo. But now it's too much. Ngwenda gũkũhe mũhano. Gĩturwa, twanjie na gĩtĩ kĩrĩa kĩnene mũno thĩinĩ wa bũrũri, na ti kũhũra president ũrĩa twĩ nake, nĩ tũmwendete mũno, Uhuru Muigai wa Kenyatta, nĩ mũthuri ũrutĩte wĩra mwega na tũkamũhũrĩra tharuti nĩ ũndũ wa wĩra ũcio. Korwo twetĩkĩra we ũcagũrwo, kwa mũhano ngũhe gĩtĩ kĩa gavana, we wa mĩaka 50, ndũrĩ mũyuthi, tondũ kwĩragwo mũkũrĩ mũkũrũ rĩ, onia mũnini kũgaya. Ũnjoini ndĩ mbeũ njĩthĩ, nĩgetha ũkiuga ũkinye mĩaka 70 weherere rĩ, no hatiga wa menta mũndũ. Kĩũria gĩakwa nĩ atĩ kũrĩa atongoria twĩ nao nĩ igana mamentĩte mũyuthi? We mũyuthi mwenzako rĩ, ũrona no eke kaũndũ rĩ, wĩ tayari kũmũgucia oime harĩa arĩ, ũmũrehe igũrũ kidogo, nĩgetha nake agagĩtuĩka njata ya rũciũ? Mau maũndũ tũngĩrora, ngwĩciria no macenjie. Kĩndũ kĩngĩ kĩna thĩna wa yuthi nĩ kĩndũ twetire, nĩ wathiĩ igũrũ ũkanyonia nĩ wandigire thutha. Either you are so good academically, nĩ watuĩkire professor, niĩ bado ndĩ o gĩcagi, kana hihi nĩ twagĩthomire kĩrathi kĩmwe, no wonire wĩra mbere, agĩũka na mũraũ mũnene gũkĩndica kũrĩa gĩcagi na kũnyonia ũrĩa ndĩ mũndũ tũhũ. Ũcio nĩguo thĩna ũngĩ twĩnaguo wa yuthi. Mũyuthi anengerwo harĩa igũrũ, arenda o gũikara hau eiki. Ũcio nĩguo thĩna. Na hau nĩtũgũkindĩra, no ũtanakindĩra rĩ, tũcoke haha transition. Ona njĩrĩgĩte kũigua president auga atĩrĩrĩ, twambei tũnengere mũthuri ũyũ ĩ, nĩtũgacoka tũnengere mwanake ũyũ hau thutha-inĩ. Ũgwĩciria nĩ ikinya rĩega anake mathiĩ na mbere gũkorwo magĩthoma kuma kũrĩ arĩa akũrũ, kana hihi nĩ ihinda rĩu tũkinyĩte tũkauga atĩrĩ, ciaigana nĩ ciaigana, rũciũ rwitũ nĩ rwakinyire, rĩu nĩ tũnengerwo kĩrĩa gĩ gitũ? Nĩ ihinda rĩu, nĩ ihinda rĩa mbeũ njĩthĩ? Good, kĩũria kĩega mũno. Ndakwĩra mũkũrũ onia mũnini kũgaya. Korwo nĩ ha hihi ũcio nĩ woni wake, na o mũndũ o mũndũ e woni wake. Ndingĩhũra woni wake ũguo onire nĩ right kũrĩ we, na tũkahe ngerenwa ũhoro ũcio. No ta korwo ũguo ndakwĩra, korwo mũthuri ũcio nĩwe waneirwo na wega ũguo wakĩrirwo nĩ sawa nĩwe, na tũrakĩona juzi akiuga aikĩrio kura, korwo nĩ tuonire he mũjuthi wanengerwo haha thutha rĩ, ĩ mũndũ rũciũ tũkahe kura, mũndũ ũgatũkinyũkithia ikinya gũthiĩ ikinya rĩu rĩngĩ. I think it was a bit better tondũ rĩu rĩ nĩ wakĩnengerwo baba wĩ mũthuri tũwĩkĩre hau kĩratũ-inĩ kĩu nĩ ndanengerwo na niĩ nĩ ndĩkĩtie kũrera maũndũ mothe nĩ ndĩkĩtie. Arĩa me thutha magakĩmenya rĩ wabici ĩno uma wabici ĩno ũthiaga wabici ĩrĩa ĩngĩ. He bata mbeũ njĩthĩ tũmĩgucie tũmĩrehe haha metha-inĩ. Nawe wagucio ĩtĩkĩra tondũ akorwo he kĩndũ kĩho na sorry to say that na yuthi njohere nĩ njũĩ ningĩ maranjĩndorera arata akwa na arĩa matanjũĩ. Rekei twĩtĩkĩre kwĩrwo. Nĩguo. No bado ona ũkĩnjĩra rĩ ũmenye ona ndĩ mũndũ wĩna hakiri nĩ ndĩra interpret maũndũ marĩa ũranjĩra. Nĩguo. Twĩtĩkĩre gũthoma. Niĩ ndirarega andũ aya akũrũ maheo chance. Nĩguo. No nĩ maheo chance na ithuĩ tũnengerwo harĩa he haitũ. Nĩgetha tũthome nĩgetha rũciũ tũtikanore. Tũkiuga nĩ tũ nĩ tũĩ. Ta rĩu thaa ici ũngĩbatara kĩrĩra kĩega rĩ, ũngĩũka kũrĩ niĩ kana ũngĩthiĩ kwĩ guka wanyu? Ngũthiĩ kwĩ mũthuri. Ũgũthiĩ kwĩ mũthuri. Tondũ ena kĩrĩra kĩ na to mũthuri tu, mũthuri mũkindĩrĩku. Ya, mũthuri mũkindĩrĩku. Tondũ ona andũ arĩa matoĩ nĩ makũraga. Yes. Yani, rĩu thaa ici ũngĩgĩkora born tao, sorry to say that, but it's no problem. Born tao, ndarĩ na kĩrĩra kĩa Ũgĩkũyũ, rũracio rwanjagia kũ. Oe we nĩ kũhikanagia no ndoĩ maũndũ mai. Ũngĩthiĩ ũkore mũthuri mũkũrũ, mũthuri mũkindĩrĩku wĩ harĩa gĩcagi nĩ egũkwĩra twanjagĩria haha tũgathiĩ haha tũgathiĩ haha. Ũguo no nginya wethe mũndũ wĩna kĩrĩra na mũndũ wĩna gĩtĩo gĩake harĩa gĩcagi-inĩ. Ũguo tũngĩcagũra mũtongoria mwega tuge ona kwa mũhano nĩ ũyũ wĩho, tuge tũgwĩtigĩrwo mũndũ ũyũ tũrakĩonio, well and good. Korwo he mũyuthi ũngĩ ũkanyitwo guoko nĩ mũndũ ũcio ena ngoro njega, political goodwill, ndiũĩ ũrĩa tũngĩmĩta na Gĩkũyũ. Mũndũ wĩna meciria mega. Amũnyite mũyuthi mũnini, amũnyite guoko amũtware wega. I think rũciũ no tũkorwo na rũciũ rwega. Nĩguo. Tondũ marũru rwaraga njaũ nĩ rwahuka. Nĩ wega mũno makĩria. Na njaũ ici rĩ, reke rĩu tũcimũrĩke harĩa tugire. Nĩ ũgwĩciria andũ aya matiramenya itemi rĩao? Ta rĩu he mũndũ njĩrĩga kũigua akiuga atĩrĩrĩ, ndaigua mũndũ akoma okĩra nĩ MCA. O mũndũ akoma atĩ he tũgoti maragũra, agũra kagoti kau na mũbuto wa kaki rĩ, akenda gũtuĩka MCA. Nĩ ũgwĩciria mbeũ njĩthĩ nĩ mararũgama iturwa matoĩ ona itemi rĩake rĩa MCA nĩ kuga atĩa, akarũgama tu o harĩa augire nĩgetha one e igũrũ rĩa arĩa angĩ? Good. For now nĩ ũkũrora atĩrĩrĩ, nĩ nyendetwo nĩ andũ? Ingĩmenya nĩ mũnyendete ũũ tũrĩ haha rĩ, ona itarĩ na ũndũ wĩ mũtwe rĩ, no ndĩke advantage. Nĩguo. Nĩgetha ndakinya harĩa rĩ, I benefit myself. Ndĩteithie niĩ mwenyewe. No ndĩ mũndũ wĩna ngoro njega nĩ ngwamba ndĩũrie atĩrĩrĩ, niĩ ndĩ ta Kamau rĩ, ndakinya harĩa rĩ, ayuthi aya angĩ me haha thĩ rĩ, ũmenye ayuthi aya angĩ nĩ athomu, mathomete magakinya gatagatĩ, angĩ nĩ kĩaremire, angĩ nĩ athomu mena matirĩ mawĩra, ũkũmateithia atĩa? Ũguo wĩ mũyuthi ona ũgĩthiĩ kũrũgama gĩtĩ. Yes, nĩ ngũrũgama nĩgetha ngĩone tondũ wĩra wa mũingĩ watuĩkire nĩkuo kwĩna mbia. Nĩguo. Ndĩrona ciahetwo nĩ ciakĩingĩhire. Nĩkĩo ũraigua nĩ kũrora o mũthenya nĩ kũrora mbia, o mũthenya nĩ ũkarigwo cirora igĩthiĩ kũ. Ũguo mũndũ arũgame aimless. We aim yake tu mbia. Mũkoroko nĩ waingĩhire thĩinĩ wa mbeũ njĩthĩ. Biũ. No tuge ũguo. No tuge ũguo, no ti kũrĩ othe, amwe na amwe. Amwe na amwe. Tondũ mũndũ wĩna ngoro njega ndangĩka maũndũ mamwe. No kũrĩ andũ amwe tondũ ona nĩ tũrakĩona ona media nĩ tũrakĩrwo news tũgakĩrwo ng'ania nĩ ararĩire mamirioni ma mbia, ng'ania nĩ ararĩire mamirioni ma mbia. Ũguo nĩ ũkona mũndũ ũcio ndathiĩte hau gũteithia, athiĩte gwĩteithia. Na mbeũ njĩthĩ ndigwĩciria nĩ aingĩ mahana ũguo, nĩ anini. Tũrĩ hau rĩ, twĩhere hanini ũteti-inĩ tũmũrĩke kwĩyaka gũkũ kwa mbeũ njĩthĩ. Nĩ wauga ũhoro wa andũ mathomire na nĩ mbeũ njĩthĩ. Mathoma rĩ, meciragia mauma gũkũ nja rĩ, megũkora mawĩra, mũndũ egũkora mĩraũ ĩmwetereire no gũka arute wĩra mĩeri ĩigana ũna ũgĩkorwo ũkĩrĩ na ngari na maũndũ marĩa mangĩ. No moka gũkũ maũndũ makĩritũha mũno, andũ makĩrigwo mekũrora nakũ, na andũ rĩ, gũtuĩkaga o handũ nĩ harĩ shortcut. Na rĩu nĩguo okire shortcut, nĩguo okire wash wash, nĩguo okire tũmaũndũ tũingĩ, betting na maũndũ marĩa mangĩ. Na ũgakora andũ aya rĩ, mbeũ njĩthĩ nĩho marerekera. Na twĩre atĩrĩrĩ, ũgwati wa andũ aya nao marateng'era shortcut, tondũ rĩu nginya ũteti no tuge nĩ shortcut. Tondũ ndaigua wauga wega mũno makĩria uga andũ meciragia gũteng'erera wabici cia mũingĩ rĩ, nĩ mekũgĩa mbeca. Shortcut ici rĩ, ciĩna ũgwati? Ũgwati nĩ mũingĩ, nĩ mũingĩ tondũ wa rĩrĩ, kwa mũhano nĩ gũtuĩke wĩra wakwa nĩ gũkĩbeti ngonaga ciringi. Do you think mũndũ ũcio nĩ agatuĩka mũndũ active rũciũ? Angĩkorwo nĩ gũkĩbeti ũmũthĩ na rũciũ no kerĩ, ĩ kũngĩoka kaũndũ betting ĩyo ĩthire, ngarĩa kũ? Nĩ ngũrire. Hena thĩna? Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ũgwati ũngĩ wĩho nĩ atĩrĩrĩ, Political na tondũ nĩ ndaingĩra rĩ, niĩ ndacagũrwo ndĩ MCA wa gwitũ kwa mũhano rĩ, nĩ ndathi ndarĩa mbia cia mũingĩ rĩ, ona iria ndethete genuine ndĩ kamwana kanini rĩ, citiathiĩra ho. Nĩ ciora. Nĩ ciora. Ũguo hena ũgwati. Hena ũgwati. Ndaigua angĩ nginya nĩ marahũrwo rithathi. Yeah, nĩ Mũndũ agakua mbeca. Nĩ ũkũhurũka. Ĩĩ. Haya, airĩtu onao rĩ, tũmamũrĩke rĩ, airĩtu onao anga nĩ magĩire shortcut nyingĩ mũno makĩria. O ũndũ ũmwe na arũme, harĩa hoka nĩ ũhoro wa wendo. Rĩu nĩ gũtuĩkaga atĩ mũthuri ũtarĩ kĩndũ kana mwanake ũtarĩ kĩndũ rĩ, ona kwĩ rwĩmbo rwainirwo, mbeca mbeca we, nĩ ũgwati mũno makĩria. Nĩ njũĩ nĩ ũkũrũmenya rwĩmbo rũu. Atĩ mũndũ ũtarĩ mbeca ona ndangĩarĩria kairĩtu. Nĩ gwathire ũguo, no reke njuge kau nĩ kawĩtĩkio gakoragwo na andũ. Tondũ niĩ njũĩ ũndũ mwega, ũtangĩaka nyũmba ĩna foundation, nyũmba ĩyo no ĩrũndwo nĩ rũhuho kana o ruothe rũngĩũka. Mũtumia nĩ atemaga itemi inene mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre wa mũndũ ũhutie hau, mũndũrũme. Ta rĩu ngũhe mũhano, and I am sure arĩa matũire nĩ megũ bear witness na niĩ, atĩ kwĩ mũciĩ ũngĩthiĩ ũkore mũthuri, hũthĩre kiugo kĩu tondũ njohi nĩ ĩkĩnyuagwo, mũthuri nĩ anyuaga, ona ndũĩ ciana ithomaga atĩa, ona ndũĩ cikaraga atĩa. No mũciĩ ũcio nĩ mũrũgamu. Atĩ mũthuri kwĩ handũ angĩkinya na auge atĩrĩrĩ, nĩ arabatara kĩndũ, no mũtumia ũrĩcoka wake wa thutha amũnengere. Ũguo mũtumia angiuga nĩ a play role ĩrĩa ĩ yake, mũciĩ nĩ ũrũgamaga. Of which, haha harerwo atĩ ũtarĩ na mbia mũciĩ ca, reke njuge mbia ticio maũndũ mothe. Ĩĩ mbia ticio maũndũ mothe. Hena rwĩmbo rũinĩtwo ngĩcokia kĩũria kĩu rugĩte atĩrĩrĩ, ndiaririkana wega mũini nũ, aumire kwa mũthuri wake agĩthiĩ agĩkora mũthuri, rĩu akĩenda gũkoma mũthuri ũcio rĩ, na arĩ na nda nene mũno, amwĩraga baby ngua ngome, nyita ngome. Ena nda Rĩu nene. nĩ ũrakĩona mũthee wĩna materua, na ena nda nene, anyitwo nĩ kairĩtu, ainĩrwo rwĩmbo akome. Mbia ticio maũndũ mothe. Hau mbia ticio maũndũ mothe. Mbia nĩ gwethwo ciethagwo. Na mbia no ciũke na ithiĩ. Ũguo mbia ti maũndũ mothe. Nĩ wega mũno makĩria. Aya, mũciari rĩ, ena itemi rĩrĩkũ rĩa gũkorwo agĩbundithia mwana? Tondũ ciana ici nĩcio igũcoka cinenehe cituĩke mbeũ njĩthĩ. Ena itemi rĩrĩkũ rĩa gũbundithia kana gũ trim meciria ma mwana? Na abatiĩ gũkorwo akĩgerera gacĩra karĩkũ nĩgetha atigĩrĩre mwana ũyũ rĩ, akinya haha mbeũ njĩthĩ mĩaka 18 nginya mĩaka 35 rĩ, nĩ egũkorwo e mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki thĩinĩ wake? Good. No nginya ũbundithie mwana waku mĩtugo. Atĩ mwana waku nĩ ũkũiga ona kĩbaũ hau. Ngũhe mũhano niĩ. Niĩ nderetwo nĩ guka witũ etagwo Ndũng'ũ wa Kamau, wĩ harĩa gĩcagi gĩa Gĩkumbo, Nyandarũa. Ndũng'ũ wa Kamau mũthuri ũcio Ngai amũrathime. Nĩ okaga na mbia nyingĩ ti nini. Akaiga gĩtĩ-inĩ ũguo. Na agathiĩ. No gũtirĩ mũndũ ũngĩahutirie ciringi yake. Tondũ nĩ ũramenya kwahutio ciringi ũcio nĩ mwaki. Nĩ ndiathiaga ngahutia ũguo ngakora icio nĩ 3,000. No ndingĩhutia na nduru. Ndĩna bata mũno wa kũrĩa thuti na ngumu. No ndingĩhutia. Discipline nĩ ya bata mũno. Two, nĩ tũtige kũhana ciana citũ ta tũracira na kĩndũ gĩgwĩtwo gũcihaka. Atĩ thambĩria indo ĩ, nĩ ngũkũrĩha. E waũ? Koguo ndabatiĩ gũkorwo. Mĩtugo ĩyo tũrakũria ciana nayo atĩ thiĩ nduka ĩ, na ũgũre ciringi ici ithano ciatigara rĩ, ũgũre thwiti. Hau nĩho tũranjĩrĩria corruption ta aciari. Na hau nĩho tũratera njĩra. Tondũ ona ũngĩrora mĩaka ya tene kũrĩa gwitũ, nĩ watũmagwo mũgate. Na mũgate ũcio ũgũkinya wĩ mũkunĩ, o ũrĩa waũrutire harĩa nduka, noguo ũgũkinya mũciĩ. Ũmũthĩ ũrakora mwana, ona nĩ aroya mbia ndũrĩ kuo, na agathiĩ akanyua njohi. Na agoka gwaku na ũkamũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, na agakoma. Hau aciari nĩ mabĩrĩte. We have to discipline our children. No nginya tũmonie njĩra. Twaga kũmera ũũ nĩ wega, ũũ nĩ ũru, mũndũ ũcio ona aheo gĩtĩ, ĩ ndamenyerie kuoya 200. Akorwo wĩna gakari gaku, ka Vitz kana Prado kana whichever you have. Atĩ nĩ egũka oe cabi na aumĩre nayo. Ndarĩ na rũu. Ndoĩ kana no athiĩ agũthe mũndũ kana no athiĩ a-cause accident, ndoĩ repercussion ya maũndũ marĩa. Na we oka rĩ, baba uma kũ? Mamu uma kũ? Hau gũtirĩ gwaka bũrũri, nĩ gũthũkia. Yeah. Aya, mbeũ njĩthĩ rĩ, na mũno makĩria tũmũrĩke he ndereti tuma nayo tũtanaingĩra rĩera-inĩ, na no wega tũthererie mwĩroreri wa Wega TV ũhoro wa andũ aya nao mathiaga university, arĩa angĩ college, na rĩu nginya cukuru cia TVET nacio nĩ cigĩũkĩte. Ũgakora anake aya na airĩtu aya rĩ, gũtirĩ mũndũ ũmaragĩria, gũtirĩ mũndũ ũmeraga ũũ nĩ gwĩka ũru, ĩ tondũ nĩ makĩnenehire. Haha hena ũgwati, ũgakoraga atĩ mũndũ ekaga ũrĩa egwĩciria. Okay. Nyambe ngũthererie. Niĩ ona ingĩkinyia mĩaka 100, he mũciari wakwa ndĩ o mwana. Ona ingĩra ciana ciakwa ciĩtwo guka, he mũciari wakwa ndĩ o mwana. Rĩu namba nene ndĩũĩ ũguo ĩrauga niĩ ndanenehire hatirĩ ũndũ ingĩrwo. Rĩu hau nĩho tũratera njĩra, na nĩkĩo ikuũ ciroka. Ũkũrakaria mũciari waku, ume ũthiĩ thukuru na akũrĩhĩre, no ũgĩkĩra bara rĩ, ũhatũkwo nawe nĩ matatũ. Kana hoke kĩũndũ ũthiĩ ũkanyue njohi yaku, ũnyue njohi ya thumu, ũthire ũguo. Ũguo ũndũ ũcio nĩ ũrokania nginya na ikuũ. Ũguo mũciari ayuthi kwaga gũthikĩrĩria aciari ao, ũcio nĩ mũtino mũnene mũno. Na mũndũ onaga thĩna wa kwaga gũthikĩrĩria mũciari wake thutha wa mĩaka 10. Ke ngũhe mũhano. Mũyuthi ũrarĩkia ũmũthĩ college kana university, aingĩ mararange mĩaka, let's talk of 28 25 hau ũguo, me hau ũguo nĩho mararĩkĩria college na university. Tongerera mĩaka 10, he mũndũ wĩna mĩaka 25. No ka 35. Mũndũ ũcio ti mũndũ wĩna family yake. Mũndũ ũcio akaiguĩra ũritũ hau. Nĩanyuire njohi harĩa, ndathomire ũrĩa kwagĩrĩire, kĩgeranio ndahatũkire, nĩagũire, ndangĩinũka, egũikara gĩtaũni. Mũndũ ũcio aikara taũni rĩ, support ĩrĩa onaga ya mũciari, mũciari nĩ arengire, egwĩka atĩa? Mũndũ ũcio aga gũthiĩ gĩbarũa ehang'ie, ekũbindwo athiĩ ahũre andũ ngeta. Na wagũtha mũndũ, cia mũici nĩ bote. Either ainũkio nĩ rithathi, kana taĩri. Njirũngi kana ũcinwo. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Tondũ thaa ici tũratũra mũtũrĩre mũritũ mũno. Tuoe mũhano wa thaa ici tũkĩrĩtie na kĩũria gĩaku. Kwa gũkũ kwanyu mũtu ũrakinyia cigana? Mũtu rĩ, nĩ 200 ma na maciringi igũrũ. Maciringi igũrũ, 200. Gwitũ ũkinyĩtie 230. Na ndĩrona to kwambatĩra. Tondũ rĩa mũico kũgũra rĩ, ndagũrĩte 220, na rĩu ndĩragũrire 230. Ũguo nĩ kuonania na hĩndĩ ĩngĩ no ũthiĩ ngore wĩ 260. Haya. Mũyuthi ũyũ nake tondũ nĩagire gũbuata mũciari wake, nĩamũrakaririe harĩa, nĩamũtigire mũciĩ. Akiumĩra kambĩ na akĩona nĩakinya hihi nĩ ũndũ wa nginya company ĩrĩa agĩkorire taũni rĩ. Tondũ woka na gũkũ rĩ, ũtigaga andũ arĩa ũgakora andũ angĩ. Na no tũmĩtire module ĩrĩa wathomaga gĩcagi rĩ, tiyo ĩ gũkũ taũni. So angĩkorwo ndarĩ na kanyamũ ga gũkĩrũma gũkũ rĩ, egwĩka atĩa? Ekũbindwo agucie. Agũka kũguthe thimũ, ĩ ũcio. Thigari thikũ ici to nginya ĩkorwo na uniform, no ĩkorwo ĩtarĩ na uniform. Ũguo mũndũ ũcio no athiĩ gũthakathaka mĩthako yake ũguo ĩ, ahutio na ahore. Ahora kĩ? Ũguo handũ hau no tũrore. Twarĩrĩrie kĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ, kũrĩ mbeũ njĩthĩ na oho ona aya university ngwĩciria nĩho maingagĩrĩra mũno. Kamwana nĩ kauma mũciĩ, nĩ gathiĩ kũrĩa cukuru wa university, nĩ ambĩrĩria gũkorwo akĩingĩrana na andũ. He maũndũ ataroĩ, no rĩu nĩ anjia kũ introduce kũrĩ mo. Njohi rĩ, amĩonaga ĩkĩnyuo nĩ aguka kũrĩa mĩta-inĩ, na mbũthũ na kĩrĩa kĩngĩ. No rĩu kũrĩa rĩu nĩ athiĩ akora atĩrĩrĩ, kwĩna CU haha, nĩ njũĩ wanakorwo wĩ thĩinĩ wa university, CU ĩ haha, nakĩo kĩrabu gĩkoragwo kĩ hau kĩanda. Mũndũ acagũraga kũrĩa ekwenda kũingĩra. Mwanake ũyũ rĩ, egũkorwo agĩtenga atĩ akĩmenya atĩrĩrĩ, niĩ batiĩ kũingĩra gũkũ, ndibatiĩ kũingĩra gũkũ. Nao aya maraingĩra thĩinĩ wa irabu rĩ, makamenya ũhoro wa njiguaga tũgĩtwo unga. Tũndawa twĩho twĩtagwo unga, twa gũkunyĩra ũguo ta mbakĩ, ingĩ cia gwĩtheca cindano na maũndũ marĩa mangĩ. Anake aya aitũ rĩ, mekwĩyeherania atĩa na ũgwati ũyũ? Good. Kĩndũ kĩa mbere ngwenda gwĩka, tondũ ayuthi matiendaga kwarĩrio na mwarĩrie wa kũgũthũka. Ayuthi mendaga kwarĩrio kahora. Ngwenda nyambe njĩre mũyuthi othe aratwĩrorera, tũtimamenete, tũtiramahũra, no tũraria ma. Rũĩ rũcoke kĩ? Mũkaro. Mũkaro. Mũyuthi wothe ũrona wĩ university, wĩ college, polytechnic, kana harĩa hangĩ hothe arĩ, amenye atĩ tũtirahũra mũndũ. Ithuĩ twĩ haha gũtigĩrĩra atĩ mũyuthi nĩ amenya haki yake na maũndũ marĩa mangĩmũteithia na marĩa matangĩmũteithia. Ũguo matikagĩikie mahiga. Ũtheretie ũguo nĩ hega, He bata. No no nginya tũkĩrũnge. No no nginya tũrũnge. Now, haha he mũyuthi wĩ college, wĩ university, he polytechnic, na rĩngĩ ona ũngĩ ndarĩ ndanahota gũthiĩ maũndũ-inĩ mau. Wa mbere nĩ wega kwĩyũria atĩrĩrĩ, behind everything that you do, how will you benefit? Because behind every song there is a spirit. Thutha wa rwĩmbo ruothe rũinagwo rĩ, nĩ harĩ spirit iria ĩkoragwo thutha, either ĩ njega kana njũ kana njũru. Now haha he mũyuthi witũ wĩ campus, nĩwe ũgũtua matua maku, tondũ ndakwĩra ndũkanyue rĩ, ma ndiĩkũnyita nguohe wa kũnyua, no ũrĩthiĩ kũnyua. Nawe watua matua atĩ ndũgũthiĩ kũnyua rĩ, you'll be whom you want. Ngũkũhe mũhano, ndagimara rĩ, nĩ ndakorire anti yakwa kĩnjũria, "Rĩu rĩ, tondũ nĩ ũragimarire, ndũrĩgĩtindaga harĩa mũng'etho?" Ngĩmwĩra, "Niĩ ũngĩkanyona mũng'etho, ũkamenya gũkũ gwakwa nĩ gũbuthu. Matua nĩ maku. Niĩ mũng'etho ndirĩ ndathiĩ atĩ ndathiĩ kũng'ethia gwĩka kĩ. Niĩ njoe icembe, thiĩ mũgũnda, na akorwo ndina wĩra wa gwĩka, ndeithie ng'ombe, na akorwo ndina wĩra wa gwĩka, thiĩ toro ngakome kana ngeke kaũndũ kangĩ kangĩndeithia. No ũthiĩ ũkahũre mũbira, no ũthiĩ ũgateng'ere, no ũthiĩ tu ũka enjoy, wĩrorere tu ũrĩa thĩ yakĩũmbirwo." So mũyuthi, matua maku nĩ madeterminaga mũtũrĩre waku wa rũciũ mũno. Wamua gũthiĩ njohi-inĩ, njohi-inĩ kwĩna itengo ciakuo. Nĩ gũthiĩ ũnyue njohi, nĩ ũkũmenya ndawa cia kũrehe ciothe. Hau noho kũingĩranĩra na ũkora, noho nginya wonani wa kĩmwĩrĩ ũgũkĩra. Na tũkĩringithania na mahinda maya ma siasa, njohi na ahiki na mbeũ njĩthĩ cingĩaga kũrorwo wega, nĩ indo cigũtũtwara irima iriku mũno, tondũ wakinya harĩa wanyua njohi, ndũmenyaga ũrĩa ũreka. So you end up ũkarigwo atĩrĩrĩ, ira ndĩrarĩ kũna, ũmũthĩ ndĩraigua ngĩthũa njĩra ciakwa cia ũthiri, what is happening? Ũgĩthiĩ gũthimwo rĩ, ũgakorwo wĩna syphilis. Ũgĩthiĩ gũthimwo, ũgakorwo wĩna gonorrhea. Haya, mũirĩtu akona, "Ai, kuma rĩ na ndanyua njohi twĩ bash fulani, ndionete kahinda gakwa ka mweri. What happened?" Nĩ agĩire nda. Na ũngĩkora mũndũ nĩ agĩte, kwa mũhano, in the field of medicine, ũngĩkora mũndũ ena one condition, one disease ya sexual transmitted infection, kwĩna probability nene mũno ona ũcio ũngĩ ena. Ũguo no ũthimwo ĩno na syphilis, probability ya gũkorwo na hihi no contract HIV ĩ high. Angĩkorwo ĩna gonorrhea, no ĩkorwo na no agĩre nginya hepatitis in due process. So ũnyui wa njohi ũguo rĩu gũgĩtua matua gũthiĩ kũnyua njohi kana ndawa cia gwĩtheca, my friend, unamaliza maisha yako. Nĩ wega mũno makĩria, nĩ watheria na kĩũria kĩu nokĩo ngwendaga gũkĩũria, na nĩndakĩigua nĩ watheria na njĩra njega mũno makĩria. Ke ngũrie kĩũria kĩngĩ kĩgemaine na njiguaga kĩrĩa ũrarĩa rĩ, nĩkĩo ũmanifestaga, kana kĩrĩa ũrarĩa nĩkĩo kiumaga na nja. Na movie nĩ ciagĩũkire, maũndũ nĩ magĩũkire na movie cia thikũ ici rĩ, ũngĩrora ta movie ciothe rĩu, ngwĩciria nĩ ciothe, ndiũĩ kana hena movie ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo thingu ona ĩmwe. Thikũ ici ciothe rĩ, ũrakora cina ũhoro ũcio wa ndawa cia kũrebia na cina ũhoro wa nginya andũ gũkĩonana kĩmwĩrĩ, na icio nĩcio mbeũ njĩthĩ mateng'agĩra na njĩra ya mwanya mũno makĩria kana njĩra nene. Na rĩu nĩ wagĩũkire nginya ũhoro wa wendo wa hũra ũmwe na maũndũ maingĩ magĩtiganĩte. Ũgwati wa kwĩrorera movies na maũndũ magĩtiganĩte, tondũ nginya gũkĩrĩ mabuku, gũkĩrĩ nyĩmbo iria mũndũ arathikĩrĩria na maũndũ macio mothe, mũndũ nĩ abatiĩ gũkorwo na gĩcungi kĩa meciria, akamenyaga, niĩ nĩ batiĩ gũkorwo ngĩcora karaini gatune hakinya nĩ ũhoro mũna. Nĩguo nĩ ũbatiĩ. Na mbere ya njokete kĩrĩa kĩu, nĩngwenda gũtheria atĩrĩrĩ, andũ acio marutaga nyamũ icio rĩ, nĩ andũ mena indo ciao. Ũguo nĩ mũndũ wĩna capacity ya gũthiĩ aikarie thĩ ndagĩtarĩ na kambuni cimũthondekere kĩrĩa angĩenda kĩmũgitĩre we. Nĩ ũkuona mũndũ akĩgucia bangi, ona wone nĩ agucia piũ wega, nayo nĩyo ndogo yauma. My friend, niĩ ndĩ harĩa gĩcagi rĩ, ndĩrarĩa waru, ngarĩa mbembe, ngakoma. Mũndũ ũcio irio iria ararĩa na indo iria arahũthĩra rĩ, ndingĩ afford. Ũguo nĩ kuga ona ahũthĩra nyamũ ĩrĩa, harĩ indo iria arĩhũthĩra cia kũmĩru. Haya, mũndũ ũyũ ena capacity ya gũthiĩ akore thibitarĩ ĩkũhota kũmwĩka detoxification, kũmũruta thumu ũcio wothe? Nĩ andũ igana me gĩcagi, hũthĩre kwa mũhano, ona bũrũri ũyũ witũ, mangĩhota kuoya mwana mamũtware rehab, athiĩ arutwo ndawa icio, tondũ nĩ hard drugs? Nĩ igana mangĩhota kũruta ndawa icio? Nĩ anini mũno. Ũguo to imitate mĩtugo ĩyo. Kwĩna ũngĩ nake wauga ũguo, uga araina enjaga na gũkĩonania ũrĩa makĩrĩ active sexually, ĩgũkĩonana kĩmwĩrĩ, no ndũramenya atĩrĩrĩ, Mũndũ ũyũ gĩthomo kĩrĩa enakĩo gĩa prevention na control ya mĩrimũ kĩigana atĩa? Ũguo to kuona rwĩmbo tu na kwenjoy atĩ anga sijui niliona nayo agathiĩ gwĩka. Ũkũhurũka no tige ũrĩa harĩa ĩyo ti thiri. Tondũ rĩu akorwo nĩ akĩũĩ njĩra ya gũkĩgitĩra rĩ, na we ndũmĩũĩ rĩ, nĩkĩ mũthambĩri angĩkorwo ndakĩũĩ gũgĩthambĩra wega rĩ, ndegũgĩtherera? Na tondũ ũrĩa nĩwe gũgĩthambĩra rĩ, agũgĩtherera nĩkĩ? So utasonga nayo, yeye atabaki na na wengine wakiharibika. Nĩ ũgũthira. Nĩ hega mũno makĩria. Ah, kĩndũ kĩngĩ njiguaga ũkĩrwo atĩrĩrĩ, atĩ show me your friends and I'll tell you who you are. Very true. Atĩ arata aku kana andũ arĩa mũracera nao nĩo matũmaga mĩtugo yaku nginya ĩkĩmenyeke. Kĩo mũgĩkũyũ akiugire mũcera na mũkũndũ rĩ na gĩkũndũ gatake. Ngĩenda kũmenya atĩrĩrĩ, ũhoro ũyũ harĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, ũhoro wa kambuni ĩrĩa ĩracera nao, arata arĩa aracagũra rĩ, nĩ ũkũ affect meciria make na harĩa andũ kĩndũ kĩngĩ gĩũkaga thĩinĩ wa ũrata ũyũ, kĩndũ gĩtagwo peer pressure. Hihi nĩ gũtindĩka mbeũ njĩthĩ ĩyo kwaga kwĩmenya na gwĩkũrana gũtua matua mega? Nĩguo, nĩ ũkwaga kwĩmenya. Gũgũcokia thutha harĩa tugire ũkiuga mũciĩ na family nĩkĩo kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Mũciari waku atangĩamba akũhe road map wĩ mũnini ũkũrane ũũ nĩ wega no ũũ nĩ ũru, my friend, ona ũkĩgwa thĩna-inĩ ndũngĩmenya. Tondũ ko mũciari no akwĩre, niĩ ndauga tũkuo tũu tũnini gũkũ gwakwa ca. Tũ miniskirt na kĩrĩa kĩngĩ. Ndauga njohi icio ũranyua gũkũ ca, thigara icio ũranyua gũkũ ca, mĩtugo ũtangĩkorwo ndũrekaga gĩcagi, wauma na kũu kambe ũthiĩ ũgeke, nĩ ũririkanaga na mũtugo ũyũ mami nĩ anjĩrĩte ĩ, mũtugo ũyũ baba nĩ aregete ĩ. Ũguo ũreka ũkĩmenyaga nĩ ũru ũre Nĩ ũru ũreka. So kuma harĩa kĩhumo tũngĩrũnga mwana oke kambe kana umĩre taũni ĩ gũkũ kwĩ mũingĩ. Na reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ ũrũngagwo nĩ nĩ kĩrĩa nĩ community ĩno ĩna gũkũ nja. Kũwĩo wakinya Nairobi we wĩ mũgima ũguo nĩ ũĩ kĩrĩa woka gwĩka. So angĩkorwo namenya kĩrĩa woka gwĩka rĩ, na ũkorwo ndũgũbuata mũtaratara ũrĩa kwagĩrĩire rĩ, atĩ woka gũkũ werwo nĩ tũthiĩ bash, Nĩ ũgabuata njĩra, werwo nĩ tũthiĩ tũkanyue, nĩ tũthiĩ hiking, akorwo ndũrĩ na principle, you have, you must, no nginya ũkorwo wĩna standing principles ciaku kuga niĩ ndĩ Kamau, ndũkũnjĩra tũkanyue njohi nganyue, niĩ ndĩ ng'ania, ndũkũnjĩra nyume haha tũthiĩ tũgeke waganu ũcio ũrenda. Nĩ ũbatiĩ gũkorwo na mũrũgamo waku. Yeah. Nĩ hega mũno makĩria. Tũcoke thĩinĩ wa kĩndũ gĩtagwo social media, Facebook na kĩrĩa kĩngĩ. Nĩ ũgwĩciria andũ nĩ maingĩrire thĩinĩ wa meciria ma social media nginya makĩriganĩrwo o ene? Rĩu ta rĩu he njamba ndĩronaga, ndiũĩ kana nĩ mbũmbũ ĩrarĩte, ndiũĩ kana nĩ ĩronire njamba ĩyo, nginya rĩu ũthiĩ ũgatũnda ĩkanjia gwĩthũa ĩkĩriganĩrwo. Mũndũ ũcio ũkona rĩu nginya mũtũrĩre wake nĩ tarĩ mũtukanĩre, tondũ ngwĩciria twendire social media gũkenia andũ kũrĩa thĩinĩ wa mitandao nginya tũkeriganĩrwo kwĩyaka ithuĩ kĩũmbe. Reke njuge no hathiĩ ũguo, tondũ ndiũĩ thĩna wakwa, thĩna wa andũ nĩ kĩ. Copy paste, you copy what you see. Ti kĩndũ gĩothe gĩkopa gĩkoragwo kĩ original. Nake caitani nĩ mũgĩ mũno, akũrehagĩra kĩndũ fake tarĩ original. Ta rĩu ũngĩtua kũrora kĩndũ ta title deed rĩ, nĩ kĩrĩ watermark yakĩo. Caitani nĩ mũgĩ, watermark ndekĩraga tondũ ndangĩhota. So ũkũreherwo kĩndũ kĩhana tarĩ title no ti title original. So haha mũyuthi egũthiĩ ũhoro wa gũcopy maũndũ ma FB, Twitter, name them. Mũndũ ũrĩa wathondekete nyamũ ĩyo rĩ, we ndathondekete ona angĩũrio, we ndathondekete yũke ĩke maũndũ mangĩ. Ona hihi maũndũ mangĩ onaga nĩ kũmakamakaga. Ĩ marĩa maragĩkwo nĩ andũ. Basically FB na WhatsApp nĩ icenjetie andũ. Tondũ thaa ici ũngĩaga kũhe mwana kĩrĩra, thikũ ici tuĩkĩte busy mũno aciari. Wĩ wĩra, ũyũ e wĩra, gũtirĩ ihinda rĩa kwaria na mwana. Mwana arario na mwarimũ peke yake na arĩa agĩthomaga nao. Mwana nĩ arenda kũ experiment maũndũ mau kana nĩ mama. Hihi mũndũ ũrĩa wekaga warĩaga mbũmbũĩ onete akĩrĩa mbũmbũĩ mũtambo-inĩ rĩ, we arĩ raha zake, ĩgũgĩkenia andũ. Ta rĩu tene twĩ cukuru nĩ guokaga andũ aya metagwo Acrobats kana? Acrobats, yeah. Ũkona mũndũ ũcio aratembera karũrigi-inĩ, ũkona mũndũ ũcio ararĩa macuba. No ũkerwo ndũkage? Ndũkagerie. Nĩkĩ? Tondũ we nĩwe ũrĩa ũĩ. We ũrĩa ũtoĩ. Ũrĩa ũtoĩ nĩ oĩ. So mũndũ ũyũ agĩthiĩ kũrĩa mbũmbũĩ rĩ, Nĩ kuona onete hihi kĩrĩa ona agĩciria ĩ cama mũno. Nake tondũ ndonete mũndũ wa kũmwĩra gĩkĩ gĩtirĩagwo, gĩkĩ nĩ kĩrĩagwo rĩ, agĩthiĩ gũkĩrĩa. Shida inaingiria hapo. No nginya ciana ciarĩrio nĩ aciari ao. Ĩĩ. Aya, twĩ ihinda rĩa ũteti na o ũrĩa tũkĩambĩrĩirie rĩ, mbeũ njĩthĩ nĩo mahũthagĩrwo ũru mũno kĩũteti. Biũ. Na social media rĩ, waingĩra kũrĩa Facebook rĩ, wenda kuona irumi thaka na irumi ng'emu nĩ kũrĩa ũyũ akera ũyũ, ũyũ akamwĩra ũũ, ũyũ agacokia ũũ. Mbeũ njĩthĩ nĩguo marahũthĩrwo gũkorwo makĩrumana kũrĩa mtandao-inĩ. Ũngĩmatara atĩa ũhoro wa kũhũthĩra social media na kũruma andũ? No gũthoge nginya thayũ wa bũrũri? Wa mbere mũyuthi tũgĩũka he bũrũri, mũyuthi nĩ ekwenda ũmenye gĩa kũrĩa na gĩa gũte nĩ kĩ. Ũmũthĩ ũyũ harĩa njikaraga mburoti rĩ, tũikaraga na Amondi, Ochieng na arĩa angĩ. Ĩ nginya Fatuma. Na gũtirĩ mũthenya ona ũmwe ũrĩ wokĩra tũkerana we ũhana we ũhana. Ingĩbatara kaũndũ rĩ, nĩ ngũkora mũndũ ũcio na ndĩmũrie. Social media ndaingĩra rĩ, oh sijui huyu anakaa, oh sijui anakaa. Ũndũ ũcio tũtangĩkorwo tũrĩ andũ ogĩ, andũ acanũku, nĩ ũkũrehe differences gatagatĩ gaitũ. Nĩ ngwĩrwo atĩrĩrĩ, we ũra support ũyũ na wĩ mũndũ wa wĩ mũgĩkũyũ. Na mbere-inĩ ĩyo rĩ, niĩ ndiroĩ ũguo, nĩ kwĩrwo nderwo. Ũguo social media nĩ tũkwenda tũrore mũno twĩ ta ayuthi, tondũ nĩ ithuĩ tuona nĩ ithuĩ aingĩ, tũkorwo tũrĩ ogĩ mũno tũkĩhũthĩra social media. Nĩ ũtũme ũhĩe bũrũri ũhĩe, na wahĩa gwaka bũrũri nĩ ũndũ mũritũ mũno. Kũ recover loss. Ta rĩu ona thaa ici kwa mũhano rĩ, kwa mũhano wĩtũ wĩ harĩa mũciĩ kana wĩ gũkũ taũni na brother yaku ĩ gũkũ taũni, akĩhatũka handũ ũguo rĩ, gũkorwo nĩ gũgũikagio mahiga, agũthwo atwarwo thibitarĩ, mbirũ ĩyo yagwĩra ũ? Yakũgũtha we na mũndũ wĩ gĩcagi wanyu. Tondũ mũndũ ũcio akorwo ndararĩ ararĩ haco yake, athiĩ agũthwo mbirũ nditũ, arĩhe kĩrĩa gĩothe enakĩo, mũtiĩtĩkĩra atahwo. Ũguo mũkũbindwo mwĩke atĩa? Mũcangane. Ũguo kaũndũ kanini mũno ga social media nĩ kĩndũ kĩngĩtũma thĩna ũkorwo wĩ mũnene mũno. Tũhũthĩre social, nĩ njega, tũmĩhũthĩre ũrĩa kwagĩrĩire, tondũ kwĩna andũ mamĩhũthĩraga kwagĩrĩire, no hũre mbica kĩndũ, ndĩkĩre social media na gũkinya hwainĩ nĩ ndĩkĩendirie, ndathondeka mũndũ. No nyine rwĩmbo rwakwa, kana ona toguo tũraranĩria, twĩkĩre social media, na gũkinya hwainĩ rĩ, tũkorwo nĩ ndona kamũtu, ndona rangi. Ona? Ũguo tũngĩmĩhũthĩra kwagĩrĩire, no as per now ũrĩa ĩratwarithagio, nĩ ĩrenda kaũndũ, nĩ tũkwenda tũke kaũndũ. Niĩ ndiona bata wa kũruma mũndũ. Twanda, ta rĩu thaa ici rĩ, tũrerwo kwĩna andũ maragĩcindana, well and good for their own benefit in a way. Nĩ ndakũruma. Ndakũruma nĩ ũndũ wa mũndũ ũrĩa ndĩrenda. Ngarĩhwo nũ? Finally ona ingĩra rĩ, nĩ anjũĩ. Ona ingĩhurũka ta rĩu rĩngĩ nyitwo njohwo nĩ ũndũ wa kũruma mũndũ rĩ, nĩ anjũĩ. Ndakũĩ. Ndanjũĩ. Na tũtanehera hau ha social media rĩ, njĩtĩkĩria ndĩ mete tũmũndũ na andũ aya anga nĩ a university. Aya nao nĩo mathondekaga tũ hashtag kũrĩa gwa Twitter, agathondeka hashtag. Hihi nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩmenya atĩ nĩ wega gũthondekaga ona hashtag cia thayũ, matigatwĩrage hashtag ng'ania wins, hashtag anga 18 million anga plus na kĩ na maũndũ ta macio na nginya ingĩ cia gũkĩruma andũ. Andũ aya nao marahũthĩrwo tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ, nĩ njũĩ nĩ mbeũ njĩthĩ rĩ, mabatiĩ gũkorwo magĩthondeka hashtag cia mũthemba ũrĩkũ? Wa mbere no nginya wĩtĩkĩre we ndũkũhũthĩrwo. Na nĩkĩo ngwĩre njogu yamenya mũbata wa mũguongo wayo ndĩkaũhũrithia mahiga. No hata korwo thaa ici no ũkorwo nĩ mũndũ wĩ haha. No kwa mũhano ũngĩrũgama gĩtĩ o gĩothe kũndũ ta gũkũ rĩ, niĩ gĩtĩ gũtirĩ gĩtĩ ndĩretha niĩ, gũtirĩ kura ndĩrenda. No no ndĩhũthĩre kwa mũhano tondũ ndahũthĩra mũndũ itakuambara. Korwo ndĩrenda gĩtĩ kĩa MP, no njũke ngwĩre atĩrĩrĩ, njĩkagĩra campaign. Nĩ ndĩgũkunyaga kanyamũ. Nĩ ũkwenda wĩyũrie atĩrĩrĩ, wĩ mũndũ wĩna ũndũ wendete bũrũri na wĩyendete apart from kwenda nda yaku. Nĩ kwenda nĩ mendete nda ciao mũno. Andũ akoroku. Andũ akoroku. Mũndũ ũyũ tondũ nĩ ndeka ũguo rĩ, andeithia nakĩ? Tondũ nĩ ndathiĩ ndaruma aya rĩ, ndateithĩka nakĩ? Tondũ nĩ ndathiĩ ndakinya handũ ona no gũkinye handũ ngĩikio thĩinĩ nĩ ũrĩa ngĩaririe maũndũ matarĩ na mũthingi rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Ma no wohwo woherwo thĩ, wohwo ũkũrĩre thĩinĩ na ũrĩa wekaga ũguo nĩ ũndũ wake, athiĩ na mbere na maica make. Ta rĩu kwa mũhano rĩ, juzi tũronire TV-inĩ anake magĩikia mahiga. Tondũ nĩ maranyitirwo, tũraigua marahũranga baini ya 100,000, 100,000, 100,000. Ona no age kũhũrwo na 100 na wĩtio 500. Nĩ maki? Mekuma kũ kwanja? Nĩ maki? Wahũrwo baini ĩyo yake, korwo wĩikarire gwaku wĩke kaũndũ kangĩgũteithia rũciũ. Maũndũ mangĩ ti makũgia mũyuthi ũrenda kũhũthĩra mũtwe wake. Nĩ hega mũno makĩria. Na tũkiuga haha mbeca rĩ, he kĩndũ njugaga gĩtagwo hired crowds, mathiaga magakomborwo. Ona nĩ ũkoraga rĩ thĩinĩ wa mũcemanio wa kĩũteti rĩ, he gakurubu keho, ti andũ othe marahũra inegene, no he gakurubu ke harĩa ga kũhũra inegene. Mbeũ njĩthĩ aya rĩ, nĩ tugire mũtu nĩ ũkinyire 200 me kĩndũ. Nĩ kũhũta gũkũ, kũhũta gũkũ rĩ, tũgũtua atĩa tũkorwo twĩ atĩ nĩ tũrahota kũ invest ithuĩ na tũtigatige hau ha kũhũthĩrwo ũru, nĩ tondũ andũ aingĩ marahũthĩrwo ũru tondũ matirĩ na wĩki, matirĩ na gĩa gwĩka. Ũgoka ũkaneo ciringi 200 kana 300 kana angĩ 500, ona angĩ nĩ maneagwo nginya 100. Ndanona gwitũ andũ makiunĩka kũgĩra 100 kwĩ mũmbunge wĩho. Ngenda kũmenya atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ egũkorwo akĩmenya atĩa atĩ ona ndaheo 200 rĩ, ndigathiĩ gũthoga thayũ, ndigetĩkĩre kũhũthĩrwo ũru nĩ ũndũ wa 200? Ekũhota atĩa? Nĩ kũ invest ekũ invest kana nĩkĩ egwĩka? Good. Reke nyambe ngwĩre atĩrĩrĩ, hena mũthũngũ augire atĩrĩrĩ, "If you want to rule them, make them hungry." Wenda kũmatha rĩ, mahũtie. Mũndũ mũhũtu rĩ, gũtirĩ ũtangĩta mami kana baba. O mũndũ arĩcemania nake no arĩ No amũturĩrie maru. Yes, tondũ wĩ mũhũtu nĩ ũrabatara. Rĩu haha naho maica nĩ mambatĩrĩire mũno bũrũri ũyũ. Akorwo nĩ mũtu nĩguo ũcio wĩ igũrũ, na akorwo he kĩndũ kĩhũthĩragwo mũno nĩ mũtu, cukari, mũcere, indo icio ci igũrũ na maguta. Rĩu mũndũ ndarĩ na option, na tondũ nĩ erwo harĩa hena 200, ah, reke ngĩ risk ciana itikararĩre. So nĩ egũthiĩ eke ũrĩa egwĩka nĩgetha one magana mau 5 kana 3, ainũkĩrie ciana mũtu. Angĩ no mathiĩ tu nĩ ũndũ wa waganu. Yeah. Ndarĩ na thĩna, we no ena bata tu o kũrũgarũga anengerwo mbia icio, kana hihi nĩ mũndũ hihi ũngĩ nĩ wa njohi, nĩ ekwenda gũthiĩ akĩone cia njohi. No twarora ma na kĩhoto, kĩu ti gĩtũmi kĩiganu kĩa mũndũ gũthiĩ gwĩka ũndũ ta ũcio. Ta reke ngwĩre ũma, tũtũ itũra rĩrĩ nĩ ndĩrarũgama MP, o toguo ndĩrakwĩra rĩngĩ, njũke ngũhe 200, njũke nengere mũndũ witũ wa kamera 200. Ndaingĩra harĩa rĩ, ko ũtarona ndĩ mũndũ, ngwamba njĩke mathabu makwa atĩrĩrĩ, nĩ ndaheanire mirioni ciakwa 3. Ũguo nĩ mũkwamba mwage bara, mbia ciakwa icoke. Nĩ mũkwaga ndawa, mbia ciakwa icoke. Na niĩ nĩho ndũgamaga ngauga atĩ ndĩ mũyuthi mania, ũngĩhe ciringi yaku, niĩ kura yakwa nĩ mũrano. We mũteti ũhe 100 rĩaku ũguo, niĩ nĩ tũrano, tondũ nĩ njũĩ icio no ũkarikamba tumanagĩrwo hau. Nĩ hega mũno makĩria. Na ũguo wagweta rĩ, andũ nĩ maroka makarĩa mbia cia mũteti, makauga atĩrĩrĩ, nĩ twarĩkania nake. Nĩ gwĩciria maũndũ maya nĩ magakorwo magĩ translate twakinya hĩndĩ ya gĩthurano? He kĩndũ gĩtagwo voter apathy, andũ kwaga kwĩyumĩria, tondũ nĩ ndĩronire nginya andũ nĩ mararegire kwĩyumĩria, onokorwo tugire mbeũ njĩthĩ nĩo aingĩ rĩ, kũringana na mĩbango ya IEBC makĩruta andũ arĩa magĩkorirwo makĩoya kura rĩ, kũronekire andũ arĩa akũrũ mena kura nyingĩ gũkĩra arĩa anini. Nĩ ũgwĩciria ona thĩinĩ wa gũikia kura voter apathy nĩ ĩkeyumĩria, andũ matigakorwo makĩyumĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire? Njoke thutha, aithuĩ mwareherwo rĩ, mũtikage kũrĩa, rĩai biũ, rĩai biũ. Tau tau. Ah, aurai kwaũra, aurai kwaũra hatarĩ na itherũ. No tũgĩthiĩ gũikia kura, tũmenye no tũrahe kura. Kura nĩ thiri yaku, na ũgathiĩ harĩa ballot-inĩ wĩ iki, he kura mũndũ ũrĩa ũra deserve. Na niĩ ndaria hakwa, niĩ ũngĩhe 100 ũguo, tondũ no tũrakĩmona twauma nũ ũguo, nawe wĩ mũyuthi ũrenda maendeleo, ũkwenda wathiĩ thibitarĩ ũkore ndawa, wathiĩ wabici ya thirikari ndũgũtinda wetereire harĩa nĩ ũrakora andũ metarĩ gũkũ-serve. Tafadhali ũgĩikia kura, ikia wĩ very keen. Ũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũikia wa kura, andũ nĩ confused, tondũ wamathikĩrĩria nĩ ũraigua mũndũ akiuga, "Twerĩtwo, rĩu ningĩ nĩ tũrona nĩ gĩatũhũkana." Angĩ makauga, "Niĩ ũyũ ndimwendete na ũyũ ndimwendete." Magakorwo marĩ andũ mixed up. Na ningĩ atukanĩre. Ah, rĩu kĩrĩa tũngĩka haha nĩ media na andũ a well wishers, andũ a wendi mega, meyumĩrie thikũ ici itigarĩte, mathomithie andũ wega wa gũikia kura. Tondũ rĩrĩa ndaga gũthiĩ gũikia, ndahe mũndũ ũcio ũngĩ ũcio mũru opportunity ya gwathana. Ũguo he bata mũno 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 tũgathiĩ gũikia kura, of which kũringana na ũrĩa gũikarĩte, andũ nĩ maraigua ta marĩ anogu, no ngwĩhoka gũgĩkinya hĩndĩ ĩyo nĩ mekũgarũrũka. Koguo mbeũ njĩthĩ nĩ ũrona ta ĩngĩgarũrũka? Nĩ gũcenjia meciria kana yugĩte cigana nĩ cigana? Mbeũ njĩthĩ thaa ici nĩ ĩrabatara kwarĩrio na njĩra nene. Na to andũ mbeũ njĩthĩ, ona andũ arĩa maikangĩtie matukũ amathikĩrĩria wega rĩ, nĩ ũraigua mũndũ agĩkwĩra ai rita rĩrĩ rĩ, tũtiramenya wega nĩ nakũ. Andũ nĩ mareyaria makauga nĩ kũ, matiramenya nĩ nakũ. Tondũ marora mwena ũyũ, tũratũire tũtwĩrĩtwo ti kwega. Woka mwena ũngĩ nĩkuo twerĩtwo nĩ rĩu ningĩ na gũkũ ũtarĩtwo ti kwega nĩkuo kwega. Rĩu nĩwona nĩ gũtu andũ nĩ atukanĩre. Nĩ atukanĩre mũno. Rĩu hau nĩ haritũ. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, tũhe rĩtana rĩaku kũrĩ thayũ, tondũ angĩkorwo he kĩndũ tũrenda thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo thayũ. Tarĩria mbeũ njĩthĩ ũhoro bata wa thayũ na mabatiĩ kũiga atĩa thayũ hĩndĩ ĩno ya kambĩini tũkĩrĩkia. Thengiũ mũno. Mbere ona njarĩtie ũhoro wa thayũ, nĩ wega tũmenye mũtongoria tũracagũra nĩ mũndũ wa mũthemba ũrĩkũ. Wa mbere nĩ mũndũ mwĩtigĩri Ngai. Two, nĩ mũndũ wĩna ũigĩrĩrĩki, integrity. Nĩ mũndũ transparency. Nĩ mũndũ wĩna waragania. Tũkorwo twĩna mũndũ wĩna legacy njega. Nĩ mũndũ wanakorwo ho agateithia andũ. Acio nĩo atongoria arĩa tũrenda. Tũtigathiĩ gũikia gũikia tu kura na ngoro na mwĩrĩ. Reke tũikie kura twĩ consultĩte ithuĩ enyewe nĩkĩ tũrenda. Angĩkorwo nĩ ndamenya nĩ ngũkũhe kura we, ũndehere maĩ, ũndehere thitima, ũndehere barabara na mũno ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ona andũ magĩkuona ta ũtarĩ mwega kana tũtangĩ make, reke ngũhe kura we. Ona akorwo ndũrĩ wa kĩama kĩu kĩrendwo, ĩ gĩkĩ kana kĩrĩa kana kĩu kĩngĩ, ngũhe kura we ona ũngĩkorwo wĩ mũndũ kĩũmbe kwa mũhano. So ũndũ ũcio ũngĩ ingĩkĩaria ũhoro wĩgiĩ thayũ. Thayũ. Thayũ nĩ kĩndũ gĩa bata mũno. Twĩ haha nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna thayũ. Na aguka aitũ acio a mĩaka ĩyo ya tene ya hĩndĩ ya Mau Mau marũa nĩgetha magĩe na thayũ. Na angĩkorwo tũtikũwĩiga ithuĩ tũgũkorwo tũkĩmahũrithia mbara ya kerĩ kũrĩa marĩ. So he bata mũno mũyuthi ũmenye atĩ ona ngũkũ ĩyo ũrĩithagia na ũkona ha gũtwara matumbĩ, gũtarĩ thayũ ndũngĩendia matumbĩ mau. Wĩra ũcio ũrutaga o mũthenya hatarĩ thayũ ndũngĩruta wĩra ũcio. Nawe ũreciria atĩ ũgũthũkia thayũ nĩguo kwagĩre mwena waku, nĩ hĩndĩ gũgũthũka mũno. Ta rĩu ngwenda gũkũhe mũhano, tuge rĩrĩa kũrarĩ curfew, nũ ũrakoragwo nja mathaa macio? Gũtirĩ. Gũtirĩ ona ũmwe. Tiga o mũthigari na andũ arĩa mahetwo marũa. Ngwenda wĩyũrie kũngĩkĩrwo curfew kwĩrwo onawe ndũkaume nja ũrandĩka maũndũ mau ũrandĩka ma kũhũrithania andũ. Wauma, wahota gũthiĩ hau, wahota gũthiĩ gũkinyĩra mũteti ũcio ũrandĩka ũguo nĩ ũndũ wake. We gwake ena mbia, no ende gĩumĩre athiĩ, ndagĩtarĩ onake wa nyũmba, irio enacio nyũmba ena mbia cia kũigana. Ndũrĩ kanyamũ mũndũ wa nyũmba. Thayũ wathũkia wake. Akorwo ũikaraga na acio mũtaragia rũthiomi rũmwe, endana nao mũno na mũthiĩ gũikarania na thayũ. Tondũ at the end of the day, ona ũcio ũreka ũguo oya gĩtĩ. Gũtirĩ kĩndũ agakũhe. We nowe ũkomera. Nĩguo. Mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Karani kuma kũrĩa Kiambu rĩ, aranjĩra ngũrie atĩrĩrĩ, ĩ andũ aya nao maraheo wĩra makarĩhwo mbeca nyingĩ mũno mathiĩ marute maratathi ma andũ arĩa angĩ, nĩ magĩrĩire? Ũguo ti wega. Tondũ o mũndũ o mũndũ kũringana na katiba ga Kenya ena freedom wa kwĩyaria na kuga ũrĩa ũngĩenda. Wenda gĩtĩ kĩa MP, wĩkĩra maratathi maku mũingĩ rĩ, nĩ ũkauga nĩ ũrakwenda kana ndũrakwe Ndũrakwenda. Na werwo ũinũke rĩ, we ĩtĩkĩra kũinũka na ngoro theru. Reke ũcio wacagũrwo arutĩre andũ wĩra na wega. Arĩkia tamu yake wona mahĩtia rĩ, nawe ũgoka uge mũndũ ũyũ nĩ atwĩrire nĩ egũtwakĩra ndaraca, ndatwakĩire. Mũndũ ũyũ nĩ atwĩrire thibitarĩ nĩ kũgĩa ndawa, citiagĩire. Ũguo we ũthiĩ ũgĩpikaga kaũndũ karĩa ũkamũhũra nako mĩaka ĩrĩkũ, no mũhe ihinda nake akĩrute wĩra wake. Ũguo andũ acio mararuta wĩra ũcio, niĩ hakwa ndikũmaunga mkono. Ũcio no waganu. Nĩ hega mũno makĩria. Nderwo ngũgeithie nĩ mũtungatĩri wa kanitha wa Full Gospel etagwo Zack Muigai kuma kũrĩa Rwaka. Njĩra atĩrĩrĩ, nĩ wacira wega mũno makĩria. Mũthuri wĩtagwo Kamau Gacegwa nake anjĩra ngũgeithie. Na andũ nĩ aingĩ mũno makĩria, nĩ tũgũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri icio, no rĩu ngũhe ndagĩka ĩmwe ũkorwo ũkĩgeithia andũ erĩ kana atatũ ũkĩrĩkia, na kaũndũ ũngĩenda gũkorwo ũkĩarĩria mbeũ njĩthĩ tũkĩrĩkia. Thengiũ mũno. Ngwenda nyambe njarĩrie mbeũ njĩthĩ ndĩkie na ngeithi. Mbeũ njĩthĩ ngwenda tũikare thĩ o mũndũ harĩa arĩ eĩte kamũcemanio. Eyũrie we na rũciũ rwake arenda atĩa. Amu twaga gwĩka twaga gũtua matua marũmu ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũmĩra na nĩ ithuĩ tũkauga kaba ng'ania. Na handũ ha gũkauga kaba ng'ania rĩ, tũtigĩikare thĩ twĩte mũcemanio wĩyũrie atĩrĩrĩ, niĩ na kura yakwa na mĩaka ĩno ĩtano rĩ, ngwenda maũndũ makwa magarũrũke na njĩra ĩrĩkũ? Ũhoro wa gũikia mahiga, ũhoro wa kũrumana, ĩyo ti solution. Solution ĩ haha tũikare thĩ tũtue matua marũmu, tũikie kura na ũgĩ, tũheo mũtongoria, tũhoe Ngai atũhe mũtongoria ũrĩa ũgũtwatha ũrĩa kwagĩrĩire na ũrĩa tũngĩenda, na nĩgetha ona ithuĩ kĩu tũtindaga tũkiuga gitũ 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 rĩ, kĩhote gũtũkinyĩra. Geithia andũ erĩ. Thengiũ mũno. Andũ aya erĩ ndiũĩ kana nĩũkwenda ndĩmandandũre. Wa mbere ngwenda kũgeithia timu yothe ya health thĩinĩ wa Kiambu. Nĩ marutaga wĩra mwega. Ngathiĩ ndĩmanarũĩte down ngauga all counselors, psychologist, HTA, psychiatry, othe nĩ marutaga wĩra mwega na nĩ ndamũgeithia mũno. Ngĩmĩnja hanini ngeithie Madam Alice, arutaga wĩra kũrĩa Ribaro, Gatũndũ. Mary, ndĩmetaga Mary Squared. Kwĩna ũngĩ ũkoragwo ĩgania level 4. Nĩ atumia a bata nĩ manyitĩrĩire. Ngĩcoka ngathiĩ mwena witũ wa Rari, ngageithia Dr. Arthur, ũcio nĩwe mũnene witũ, medical superintendent kũrĩa Rari. Ngageithia Dr. Kiprotich, ũcio nĩ boss yakwa. Na arĩa angĩ tũthianagia nao akina Pesh, Mary, Grace, ngamageithia othe na ngamendithĩria mũthenya mwega. Kuma hau nĩ ngageithia mũtungatĩri wa kanitha wa Restoration, etagwo Pastor Kimani, ngamũgeithia mũno. Na itekũriganĩrwo, guka witũ e harĩa Karau, Nyandarũa. Egũtwo Ndũng'ũ wa Kamau. I salute you sir. Nĩ ndĩmwendete mũno. Nĩ wega mũno. Na tondũ nĩ ngũinũka rĩ, ndũkĩreke ngĩthie mũtumia wakwa ndikae gwa gũikara. Tondũ ũcio nĩwe ũtũmĩte ngĩkinya ũrĩa gĩa kũmũgeithia nĩ mahĩtia Jane Kathambi, nyina wa twana twakwa mũtumia wakwa. Thengiũ mũno. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Nĩ twakena. Ndaigua gwĩta marĩgĩtarĩ na mũthenya ũcio ũngĩ rĩ, andũ nĩ wega makorwo atĩ ũkĩmenya Mũthuri ũyũ tũkiuma nake Benson Kamau no agĩkorwo akĩarĩria andũ ũhoro wa kĩndũ gĩtwo HIV and AIDS thĩinĩ na arutaga na kaunti ya Kiambu maũndũ makĩgĩmainie na ũgima wa mwĩrĩ. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũgakĩmwĩta tũtigakorwo tũkĩarĩrĩria cia ũteti na mbeũ njĩthĩ, tũgagĩkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na mũrimũ ũyũ wa kĩndũ gĩtwo HIV and AIDS tũbatiĩ gũkorwo tũkĩgitĩra atĩa na maũndũ macio nĩmo tũgakorwo tũkĩmũrĩka. Mũndũ ũgwĩtwo James Kagawa ndakuona, mũndũ ũgwĩtwo Mark Humphrey asante sana. Sam Korogo John wa Elementator nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Buda wa Maĩ kuma kũrĩa gwitũ Elbagon nĩ ngatho. Mũndũ ũgwĩtwo Sam Elite aranjĩra ithuĩ twĩ ta mbeũ njĩthĩ tũrenda gĩthurano kĩega na andũ matigatũingĩrie ũteti-inĩ ona ithuĩ tũrĩ o kuo na tũtingĩthũra ona ithuĩ gũkorwo tũgĩtongoria mũthenya wa rũciũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Charles wa Camata Ireri aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria. Nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria na ndona mũthuri mũrata mũndũ ũgwĩtwo Kamau wa Gacau onake aranjĩra twĩ hamwe mũno makĩria. Good morning, nĩ ngatho cia mwanya mũno makĩria. Ndigũkorwo ngĩthoma ndũmĩrĩri ĩngĩ, tũgũkorwo tũgĩtirihĩra hau. Niĩ wakwa nĩ kũrĩ aciari othe ndĩmere atĩrĩrĩ, aciari tũkoretwo tũgĩtindĩka ciana harĩ gĩthomo na gĩthomo kĩo nĩ kĩega, no rekei tũtige gũcora mbica atĩ gĩthomo no kĩo. Kũrĩ maũndũ maingĩ mũndũ angĩkorwo agĩka. Mũndũ kũrĩ na andũ makĩrĩ taranda cia kũina, kũhũra ngita, arĩa angĩ gwĩka maũndũ ta ma mũbira. Nĩ tũronire mũndũ ũgwĩtwo Ferdinand Omanyala thĩ yothe ĩkĩgega nĩwe kwaga gũkorwo akĩrĩ mbĩtĩka-inĩ cia Oregon. Koguo nĩ gũkiuga atĩ mũndũ no ateng'ere, mũndũ no athake mũbira na akorwo arĩ mũndũ wa bata rũciũ. Ona inyuĩ mũthomete mũkaga kaũndũ ga gwĩka, nĩ wega wethe kaũndũ ũrĩkaga kamũira kwagĩrĩre tondũ gũtukaga rĩrĩa kũrathiĩ gũkĩa. Ũcio nĩ uge wakwa rĩakwa nĩ Kamau wa Gĩthĩnji na tũkiuma na Wambũgũ wa Gĩcũkĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Rĩkiuma Ngũinĩ. Mũhũri witũ wa mbica etagwo Joseph Valencia, engineer wa mbica ndathakaga na wĩra nake Ibrahim Mũciri, njamba ya kũrĩa kaunti ya Murang'a, the county, nĩwe ũthondekaga graphics cia show thaka mũno makĩria na nĩwe director na producer wa show itũ Ũtindie Mwago. Thank you.